Yes. Korote muthuri. Na kauru. We are back. We are back. Yeah. Ni muthenya mwega. Yeah, amen. Na wa kirathimo. Amen. Ni ndirarikanaga ciugo iria warire last time. Uhoro wa process. Yes. Na uhoro wa gweterera. That's true. Na ati ona orio heanaga nduthinaga. Orio raheana muno noguo nawe uheagwo muno. Igitiguo? That's true. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ mũthenya ũngĩ mwega na wa kĩrathimo ũkorwo tũkĩona mũthenya ũguo nĩ kĩama kĩnene mũno kĩa Ngai tondũ to nginya ũkorwo wĩ muoyo nĩ kũrĩ mũndũ thaa ici ũkomete thibitarĩ au kũrĩ mũndũ mũgima ũtarĩ kana ũtani arathuguma na katheta hau Etiguo? Kule weterire operation. Ni kule mutumia we how tu. Ona tikurora arawarite. Ni kuroka arokaga thibitari o muthenya. Wona itha mwana wake. Kana muthuri wake warwarire miaka 5 mithiri. Na wewe mugima nduri handu we muohore. Kwi mundu rume uraturirwo miaka 15. Ungimugwanja. Ungitano. Na nikigenyo igirirwo. Na wewe muohore maundu maya mothe ni Ngai utumaga tukorwo twina wiyathi na turi ohore ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndakoragwo hana mundu wathi iyo niyo moto ya mitambo yani kio kiigaga na muthenya wa umuthi ndacerwo ni muthuri murata wakwa Reverend John Waituha ni muthuri murata wakwa muno na no twambe tucokie ngatho ni undu wa andu aria makoragwo na ngoro ya tha andu me ngoro ya tha ukora mundu raheana no rio arahe ndamu wi niguo by the way undu ria tukaha twauga ati twina athuri akuru tuheagia kuria o Wednesday kuria kanitha-ini Rwaka Emmanuel's Assemblies ukoraga mundu atuma ngiri na ndoe muthuri ucio ndoe Reverend amuonagira haha no ni tondu wa gwitikia na kumenya ati kwina mundu muhutu agatuma kindu muthuri ucio angiria agatuma muringiti mutumia ucio akehumbira Ngai witũ amũrathime muno na inyuĩ murahurira mutungatiri thimu kuri andu maroya maguru magoka kwenda kumenya nginya haria kigongona kia mutungatiri kiri Ngai witũ amũrathime amen karibuni sana muthenya wa umuthi ni kwenda mutungatiri utugeithie na ugeithie andu aya yaku ucoke ugitwenyurire mugate wa muoyo amen Ngai amũrathime amen Reverend John Waituha kuria wa gwetagwo Rwaka na twacoka na Ngai arathime andu aria matuhugira thimo kuma Boston kuma kuria Canada kuma kuria New Jersey Germany UK ni nyamukire thimo nyingi kuma kuria gwetagwo kwiheo nyingi gwetagwo Alaska maroragira muno ona kuria Oxford Ngai amũrathime muno tondu wa guturia kuria twathire ni twacoka and we are very sorry tondu wa guthie break tutakomwira of kidogo but we are back and thank you for being concerned to us nyamukire thimo nyingi muno makajuria niki turenda muno tucoke gwikiro turenda turafuta we are okay we are okay na thengi ni gutuka concerned na kuona ati ndomereri no ri toinywe kinyagira ni hega andu ingi muno muoyo thank you for being concerned we appreciate even for your encouragement even for encouragement you see hemodo rajuri hemodo nyingine message ona ya akinyandikira wakuma koria gwitagwo Switzerland akinyandikira kijira niki turafatara niga tucoke mitambo-ini getimi na you be responsible you see toro ndomereri to iguaga nigikakira handu agitira no ende muno gutuika blessing tucoke ku ngimera gutikira tuhingiririe rent twi nayo kamera twi nayo ona gutika no kanini kama kwaria ma mundu wa Ngai tutigakihoro ni Ngai kama kwaria ma kahoro ni Ngai na ugikimera we are okay no twacoka hinda ria Ngai yakinya ri we come back and now we have come back our members, our viewers all the way na Ngai amũrathime muno na akimwigia meka mingi bana kaburi muthi uyu he mundu wathi headme kumagara muthi mathi mugene wa heanire na nayo hoya kai mwathani o muthi uyu ona tu ya headme kuria gwetagwo refuneral headme kuria Kenyatta they are crying there makirira we uraroka wera rucini guthi kindu hete Ngai it is just by the grace of God the grace na ndakuhoya tu tandugata Ngai na uthikiririe
to ne uthikagiriria wokira rucini kamaira ugeithie mutumia waku no geithie ciana maru macio turia ndukwende kanyingi ndeka tuigire maturie ono kanicio etu mathende thengio that one will take you mileage I will tell you for free ngirisi ya mbere ni ukandirikana ugo ndakwira you remember me ucio gukire rucini uraga 5 ya guthi kioro ni uratwara kioro ucio gukire rucini wathi kioro wathuguma wega na wachomoka wega piu ucio kuheire ruthare wega wathi wira na ngende na guthana it is not in vain. Please mark my words, Reverend John Waitoha Wachira, mark my words. Kama irogeithie mutumia kona ciana maru macio Ngai akuheire sarubiwa oirure thani kauno please na ndukaiwe thoni maturie ona ndukahoe ciugo nyingi thank you Ngai ati ni kuri urathi kahinda na mibira asa what umuthi uyu mundu guto Kamburi he mundu uraho diaper. We are not special na kadukona tukaga muno guku tutirega gukira andu aria angi ni Ngai tugirire tha na ndukona tawe gukira andu acio urona me mukoro thibitari umuthi uyu bwana Kamburi kindu kiwonga ndaigwa kiahutia muno he mutumia handu arahariirio ni getha thi Kenyatta kona murwaru aturaga bare darahariirio athi biashara acha no dararuga ari acha ati kwi mutumia uraroka rucini acira kau ngathi bitari arira gutuko na muthenya ino Kamburi reke ngwire na ndo matiko reke ngwire bana Kamburi ane matiko life in vain ati no nginya kaundu ko gagwikikire kugekikire mundu ucio nigetha kwihiria Ngai is not a must kaundu ko gekikire mundu ucio ati no nginya gagwikikire no nginya rware nigetha ucokerie Ngai ngatho ati no nginya Ngai akuguthena kindu nigetha umukuhiririe you know it's not a must bro to kabuto adu makuhiria Ngai tondu wa mathina but when things are good mundu ucio tukamona kwa Ngai no gutro kwa hiukaga tamugui no atuika kuguru ukumona kanitha hidio ni guoroka ini hinderu reke ngwire bana Kamburi he andu ici marahotha nigetha mundu athi India ni uguo we very true he mundu muthi athi kiria athi India he mundu ona ati ona angenda guthii India ndangithie teriria ku that's what na Ngai ahonie mundu gwitwo Apostle John Paul ya turavirire ira kuma guthii India ntondu wa murimu Ngai ra umuhonia na mweke wega there's some people who today mena muhothi he andu marahotha umuthi Kamburi nigetha mundu aume mochari athi agathiko that's what eno image he mundu wa hurwo thimu thaici ero nyina ndariho that's true he mundu ri morata wakwa na ndikumugweta ritwa ano ko ana tuona nake ndakwira horo wa last month mwana wake agwire rũĩ mwana wa mĩaka 9 actually niwe tukoragia nake na thimũ hĩndĩ ĩyo ndauma ũgui na atiga ciana igĩthaka kũu nja we mwenyewe na merana ndanditũrete no akĩhũrĩrwo thimũ Mombasa Road arerwo atĩrĩ ta mbocoke na thutha no ndanerwo nĩkĩ nawe ndũrĩ handũ bana Kamburi I don't know no ndimatie kwa life in vain yao katika kawaida na toginya kaundu ka gwikikire nigetha aturirikane ni kuri Ngai kana nigetha riu ukihe Ngai never guys ndauga atiri Kamburi na ndauga atiri ha umuthi before uroretha kana ni gukire abo tulie maru macio ira mathani no yake no andeithia ni gukeithia he mundu takeithagia na marakomire gitanda kiu nake kegwira Kamburi na mundu wothe rathikiriria na kono twaritie muno kaita kariu ha Kamburi but now it's a hard time adu mo life mukiria mehomo yoga yakuheire don't take it for granted Kamburi guthi kioro ukahuruka kioro kiu karuta giko kiu githini wa nda yaku yothe it's not in vain it's not adu matie koya muturia tare wa kawaida turathi kioro uko na tare ku ni kawaida guthi kioro na gucoka it's not in vain my friend I will tell you for free he andu matota gutura kioro no mathire bump he andu matare break cia kioro
mundu utoka mburi he andu matari break like tuthie kuoya life for granted he andu matanya mao marari mone muri wa kanana matinona he bathira guthanire kuria na ikuru iroraga andu ingi muno you know don't see life for granted where you are learn to thank God ndugacokerie mundu ngatho wicoke ucio wakumbire na kambuni ni tugucokera kiuma 10 to nginya kaundu gakuhanikire nigetha ucokerie Ngai ngatho don't the life you're living live the life of don't take life for granted don't take things for granted tikawaida guthikioro brother kegwire uthikioro giko kiu githini wa ndagika uma nigetha wikire irio thini waku it is not in vain akagwira kamburi he mundu raheo na 5 irio ukoya giciko ugeka uguo it's not in vain let's not take things for granted he mundu tarona kamburi uguranyona he mundu tonaga yes he mundu taiguaga we niguaga wega muno nikagwira kamburi maguru ma Ngai atuhire ma meri you know you are walking very well we na you know thawome taku ni njega ati no atogukinya wiri no gacoka don't take things for granted no thina bitu ni ate tuhuthagira hinya ucio na meri yo guthi kwagana aguthirikia Ngai that's what guthi kwagana nawe ndungirikia wega yes mundu uri we thibitari nduri mwa kumukira you're not better than him yes kamburi reke ngwire kuhu oh shadagama umuthi uyu kamburi he mundu thibitari akigirira oxygen are you with that nawe ndurarihio ni ndurarihio mundu urahuya wega muno nawe no uthi no waganire utikiru kingi abata ungika no kwagana yani rira riaku ni ria gwika uru ya gwika uru ngina maundu moru makuhanikire ni gukuhagiria Ngai wika maundu mena thithi yes na turakwira atiri kahinda kau Ngai akuhete hinyo cio Ngai akuhete huthire kumugocithia huthire hinyo cio kumugocithia na kiri Ngai akuhete mihomu yo tondu ni kamburi reke ngwire ni na nderutire ngina umuthi na ndirauga mundu weke uguo no wike tio ugocithia Ngai waku ni ngithi bafu ngiuma no nginya njokie ngatho ni ona tikuthi bafu ngiuma ndingira bafu no nginya ndimaturie tondu reke ngwire mabafu ngigwa nduhonaga ndu ukona ku ni kwa honera you cannot ndawe Ngai arakumenyera nginya ndugie mathabuni maitho that's what kamburi reke ngwire he mundu muthikiriria wako ni athikiriria all the way from all over ni athikiriria ndu wako mathibitari atu sema kwa mathibitari ti ati ni urumekite Ngai you have never slept in the gitaraga thibitari ndu wakoma nawe ukoma gwaku muthenya mundu ucio ni akoma thibitari ti ati ni kaundu koru ekite Ngai acha na wewe ukoma gitana giaku we vivi ndugucoka Ngai ngatho ni gucokia gitana kiu ukomire na nikio gokira rucio gitanda kamburi tuthiko thikuraihu your own bed na mundu tura gitana giaku ona namenyerire ona ni wekaine that's what ni madagitari yes nani unataka akugwire gitana fulani awekaine gina na namba nawe hey Jehova mujamatuini no wonagia aria macera arwaru no inspector ku nawe gwaku you are okay yani wewe muohore nduri handu we sawa he mundu tare magego wewe na mothe na you have never thank God for your teeth yes ucio ni uhoro wa kumakania muno na kugegania ati kwi mundu ni arigaru ni gitanda gia gwake yeah kwi mundu thambagio ta mwana that's true he mundu kamburi agire hope ya muturire there's no hope kai mwathani nduri mwaga kumukira na ndio toka gukuririkania umuthi you are not better than other people let's not take things for granted tutie kuya maundu ni ma kawaida ti ma kawaida kamburi aturicoka gwa gukuria umire gitanda kirio komire ni kio ricoka na ni kuria nyumire gukoma ni kungucoka na gutikindu twikite Ngai nduri handu ati taru mundu ri thibitari no ngari uma atire ndariuma kaima he mundu kwandikirwo erona riu ndugucoka no nginya ukome temanire uradirikaria kundu kurerei na gwatuika no kurehire umukire nao ati uragio niwe were todo plecha 200 ati ikuhanire na stroke na gutiri riboti njega ndagitari akuheaga uti ndakwira ati ki
Akora no nginyurare. Niwe were. Kuja ukoriuka ni ukamoka maka. Na hili wabiri wa guthangi manyumba ugare head check up kidogo. Uriuka ni were. Lakini tutie kwa muturire for granted. Ndu muthikeria wakwa. Rira kuga tari kaburi na utire mundu rahwera uru. No ni uhuthu. Andu angi ngina matikona December. Ti ni uhuthu. Ono rathi kunene ugira atiri hende mutuinaga atiriri. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathaa kamwe ni second imwe wathiĩ December gwĩka atĩa gathaa kau kangĩ mũthuri agwĩka ũguo nĩ rile ngwĩciria arĩ ndikane mũmbarũhia no ndĩrakũhe rĩu kesi ya mundu turaria nake uranyita muthuri ri mathuguma makahingana ageria guthuguma mathuguma ne mare arima yuko goka rehetwo thibitari agathia huritwo katheta na no katheta ithia nginya brada muthuri guthi kurorwo ri agakorwo ena tuhiga mwiri nito tuthie tukabroka mathuguma uranyita no urajira riu ni tuhiga tori tuhiga igana ria tikana igana ria 17 kana igana ria 7 ni igana ria 77 tuhiga tunini na tuhiga thia agikira tuthani ni akiria agikira thani ni akiria ni unda tunyuaga mai kuongagirira cumbe iguru guo onaga andu makiongereiro cumbe mathuguma mageka atia makabroko na ndakwira makarega kuma na makarega kuma riu ri ciugo cio waria ni ciatuma ngoro yakwa icirie na njira nene muno tondu thiini wa thi mundurume kuremwo ni guthuguma kaba kuhurwo ni muingi. That's true. Na arume ingi mena thina tondu reke ngwire oguo wauga ti kawaida wathie bafu cokerie ngai ngatho wathie kahinda cokerie ngai ngatho wathie na maguru cokia ngatho kamburi before you greet anybody in your family abogeithigie ngai kai mwathani igo ndakwihoya niguo tukona urimu muthikiriria ucio gutuma uthie wira ucio ambaga kwaria nake even if you are not born again tutirakorwo honoke acha ucio ugatuma wone mwari ucio ngi ucio gukuhe muhoko wa biashara kia kwona tari wewe yaga biashara yo no kaburi ndoka kuga atire kurekere kiiga ni kuri ngai matuini there's God in heaven ni kuri ngai wikara kuri iguru na ni aroraga ni mwiroreri ni aroraga. Please learn to give God thanks before you greet anybody in your home. Gethegi ucio aturaingira ngari matatu na andu ari angi ngai akareke ikinye ona ti ogu kaburi aturako matoro utekuigua ngai akareka gukie wi muoyo gukie kai mwagate turi no mbura raurira na muno ri no ndu ngimno ngai atharire ni ugo we ndio mo wao ngai agithara andu nike ngwire people they forget very quickly andu makurigana na ihenya pio riu kindu kingi gioka andu makuhiria ngai hendi covid irokite andu makuhiria ngai muno mbura no iroka irathigitha andu ingi muno ngina nyumba irakuire hei irarundire hei roragire andu makuhiria ngai muno riu now it's ngai it's andu matwite ngai by the way ngai atukite by the way yani tuigaga ngai parking na nikiro na modo mama magitokora muri gutoka mburi tondo mutumbi na mutumenyeri na murori wa Israeli tutimoro ithui we don't recognize that God. We recognize God when you have a problem. Hena tuina thina niko tukuhigiria ngai but when things are good when I know cio mwega before the danger come you will never thank God. Henda thina woka niko rakuhiria ngai muno makiria niko na ngina muno githikina prayer center. He mutume mwekire uguo muri gutoka mbure karogara konde ko hete he mutume akora gutona ikun ndiko mugweta ritwa tondu ari oho mutume ucio ri ne ikaria miaka 11 atari mwana 11 good years na mutume ucio atura kanitha itekugweta ritwa haha every day morning no athamba geite
o muthenya bethe aigira kanitha 11 every Sunday guthambite andu me okai bada marakorite ne cithambirio ne mutumia ucio na guthambia kanitha no wehokeirwo ku akirwo ihi ni akwandikirwo andu angi kiuga ihi ndikona kwandikirwo andu angi ni I am capable. I'm capable of doing this. Ko mudekererie. Mutumia ucio na thambite. Mutumia ucio thambite akio ni hekirwa hoya Ngai mwathani. No ni tu itare mwana. For 11 years. Yes, I mwana. Kigwira kaburi. Iyo aria mutumia ucio Ngai nyareiguire. Na heke mutumia ucio mwana. Mutumia aje itumi cia ciana. Ciambiriria hau aheo ni ciana ne Ngai. Ciana cikineneha witukana na gucoka rukanitha ni agicokire no itumi ciambiriria hau makirona Ngai. Sunday ndaroka kanitha to ni atwara ciana cigathake. Sunday akorio akuga atwara ciana cikone nugu. Mathi kuona choe kwina to ex lu ciana cia tokaga kai. Nona me bibiruga Ngai ne Ngai we wiru. Ngai daga no goci namo na mundu Ngai ne Ngai we God of jealousy. Lu Ngai na tuka number 2. Na beni ali na baki number 1 na negoda kuihoya gari horocio haha bwana Kamburi atungatirie mathia mbere ya andu makamba kugana atumia ao mbere ya Ngai ni atumia makoro makinina. Sorry for that. Utaraba kumo do the my wife kirawe kiado. It's very dangerous. That's a topic, but it's very dangerous. Ngai ni ora kana bacigana. Iyere. Mutumia wako ni ageithanie no abotabure Ngai. Nanga ni uraria. Na ne magiria siri. Ngai agoka na mbe. Riu umenye mutumia wako tabaragwo na murimu na agagutiga. Nawe no atuma agutige. Tondu wathi hare mbere wamba kumutambura. Na to Ngai ne Ngai Biblia gwa Ngai ne Ngai we wiru. God is God of jealousy. Yes. Na kirega tumire ngoma aikoroke ngoma iguru. Tondu ogocio cio. Ngetha Ngai oke na mbeo. Ngai oke na mundu gine number 2 ni herege na bocio number 2. Ni herege muno number 2 ehere. Ni herege muno. Ndangĩnyitanĩra na mundu. Lewe mutumia ne hayo ciana Ngai ni oka number cigana number 2. No mutumia rureje kuigiria ciana thini wa danger. Mutumia rimwe ruci neri agitwara ciana haria Lions cukuru agikira haria 58 agikira Draho. Hindo niko kwari bathi ta Eldoret Express. Yes. Ciokita mukuku cigikira ciana no cirangirwo ciakwira hau until today ndari agia ciana. Yani amuri tondu tage wira wa Ngai. Ona ti wira wa Ngai mundu wa Ngai. Aruta wira wa Ngai no Ngai akorwo ena mbemwe. Tiga kugocithia ciana gocithia mwene ciana tugira tene tukiambiriria ha kirathimo ni akuaga no mereka ndekaga atia ndakuaga riu thina witu ri tutiga tuhoya kirathimo no tuhoya mwana kirathimo no tustika muno kuri rathimo kuri wira kuri makari macio but mwene ngari we don't stick to him so much na tuka glorify muno ngari cio na mawira macio no cio tuheta tutiramugoca we don't glorify him ngari no egwe na reke ngwire we ubikwo icoke bara no mukohia tureyo Ngai na Ngai agocitheka wega na ekaga uru. Don't take things for granted, my friends. Yes, don't before like Ngai daga tuke number 1 like Ngai daga tuke number 2. Let always God become number 1. Na ndakuhoera muthikiria wakwa onate kwa opportunity gi wokira rucini marumatio if it's possible piga magoti koro we no issue ya maru oya moko igura mathani ndokira amokira ndugamutiro kibega maundu maingi acha tondu ni andu macharagiro muno oya moko iguru mwire mathani oyo cio ndakunengera ocio mathani ocio goti ndayukira wega ndu iricio mathani icio reke mwire mundu gutoka mburi kana kare gaku ukonako kana ka ungithi ukagurire kiheo ugatwarire akugocaga muno kainaga kurugaruga no akagocha Ngai nake irio ciake ri ndumunengere agekenate alafu agekenate cio iguru. We don't give God his food andu Ngai na muthikiria wega Ngai ndariaga irio Ngai ndariaga ugoci na tia kuoya kaundu for granted gukira kuona kwaria rurimi rukiruta he mundu ibangi na rurimi brother
akagina thaici he mundu muimburu rimi ndagatagina kori guturaria yes ngetini he mundu muimburu rimi uihuire kanwa you know we are okay gutigire tuhete ngai kaburi tuikarete uguo nayo tuikarete the brother na tutiretiria we are very much okay niki tuhete ngai karo tuikarete nayo alafu na turaya maundu tane for granted murimo waka wa mugongo ni uruga mwathani honia no amukuhiriria na ndemo ngo taraturaga ni thimu weko tumania weko maedia utuno doge yes no when things are good God is not there when things are bad you involve God gaina ka kororoga uguo akororoga uguo akamenya nguru guthiaga aguthimira learn to give God thanks he mundu tari ngina njwiri mundu wa ngai ni uguo we we nayo koja njiro njiro na we sawa brother ke gwire he mundu ndoni mundu maraihu muno ndatwanga ngao tieno ngao wa korea mujaru maraihu muno ndoni kirato ndari kirato agithimo kwana neire ni ona tigo de kadra kane obi wa ngai ja kana nugo jane no githimo guo irabidire ngathere good brother we no aisa ngathi ni mundu mangire twari ora mundu wa ngai no aisa ngathi we ijara ikinyera ya kade yo brother ate nigetha kiu ekete getigathire no tumire unginyira nigetha ndiganathire ijara ya kegui ira kegukio we onyo kwa inyanya na ate na ikira yato na babo kenda ikira mugwanja na ugekira kacha gekuigana brother it's not in vain ile agutire namba yayo ndari kindu cio akinyira ni aturete nayo forever kagijira kegwire nayo iyo ari ucheke kugutha gudi watoga lero na mundu cio ni uraihu akarihia maguru no akarihia uraihu wa kawaida na akarihia ngira maguru kumba haguthi na thi gatari zoom unage kirathuti we na kirathuti atako no athimirwo na brother thiaga muno LCC wakika wali to rivers na kole koge let's not take things for granted ohoro no ama muno he mundu kaburi o desire kuona yeah ati muthe ngima regire over yakwa ndangitora to ndaronaga gutiri kindu akenagira to ndonaga nawe nuranyona you have a reason to thank God yani kafa ni ukiri no horo murito tondu ugika mathabu moria andu othe akiri ngai makenyenyaga asante nguga tiri kaburi tukirikia na nguga ndenyihitie muno andu ni manengere ngai irio ciake very true na ngai ndariaga irio ariaga ugoci ini cirio ngai ariaga na ngai akumbire negetha umugocagie oya ndeka ciaku no konde imwe mwetheki oda kaciaku ne konde igire cokia ngatho ni ne na gothi andu ndiragathiria joy no ne ndemo shirika wakwa muno ndoka kanitha no mundu ucio athia kirafu no akiuma kirafu dauma kirafu atacoketie ngatho agira mathani ne njwe ndimurebu na ndathira miguru ndakinya no gucokia ngatho ugo no ngai akamuthara nginya kuma ai geti ekwa kumuthara niki to ni ari recognize atiriri niko ngai umuthara kundu kuriku ni ngai wa muthara miguru taru ni ahorege makajira ni ndokira na ndacokia ngatho ono ko ni njiko ngai kwa kumugitira niki ngai ari aga ngatho na nikyo riri mundu wa ngai na nikyo riri Father we thank you na nikyo tombire ndakwira atiri mundu gwito Kaburi Daudi agiga face Goliath ndabire kumiface mbere kuheo abire kuraga ndufa na muruthi ona tia kuraga ndufa na muruthi ona ndabire kuraga ndufa na muruthi ona Goliath kindu kia mbere abire kuhonio iguru uyu we iguru abire ko bakina mwathani we ndabire kuga kai kimundu kinene u mwathani mathina mama nene u mwathani negumira mwathani kai mwathani murimo wothe ndukujuraga ndabire go face problem
Kimuke kile kina mukira gadeo. He was a very big man. No half is Goliath. Ona kimundu kinene ndonio nene abire kuhonio wiguru gatho. Akimera we mwathani we. We mwathani urari nani moko-ine madufu na muruthi. O we mwathani we ne gukoneka kimundu ki moko-ine mako. Ngai akihonio ni gatho. Very true. No nita. Ngai ahonio ni gatho akinengera Goliath moko-ine ma David. Toro Ngai ni muhonu. Ona Daudi ndanogire. Acha, ndanogire. Ona timaiga matumire Goliath oragwo ne gatho. Ngai ambire kuhuna. That's just a weapon. No igonu. Kogwo please. Like tuhonie Ngai na gatho. Wokera rucini wathie kioro, wathie uma bafu, uma wira-ini, ona we munogu. Before uthie gym, before uhore guo, chokia gatho na mathani ndakinya. Oya gatho. Mathani ndaumagara. Oya gatho. Ogwo tu. Just that. God. Let's not take things for granted. Ngai amurathime. Amen. Amuhine. Amen. Amuge meka mege ya kirathimo. Amen. In Jesus name. Amen. God bless. Na twacokia gatho kwi Ngai. Yes. Tuga ni wega ni undu wa mwiroreri wa mitambo yani kio kiigaga. Yes. Ni undu wa twacokia gatho on behalf yaku. Na no wega uguo toro ni mutungatiri ona he mandiko mauga uri ruta igongona ria gucokia gatho ocaga Ngai ni tucokagiri Ngai gatho tondu tigani Ngai nie nawe uguo tiguo tungiri. That's true. Yes. Nage muno kuma namba ya thimu heka tukabukage ngwenda kuongerera kamburi na gutu mundu rahura njukire haha na thayo. Yes. Gatho ti mbeca. Acha. Icio ni by the way. Yes. Before negere Ngai gatho cia bia. Cokia gatho cia ngoro. No no tukagira mahitia. Tunegera Ngai gatho cia bia. No ngoro is not there. Before you give thanksgiving of an offering. Yes. Thanksgiving ya gatho. Abochokie gatho ya ngoro yaku deep in your heart. Eno ngeyuka ni by the way. No nginya itikirike. Todo ya yabete ngoro-ini. Nithu twambagirie na bia. Tugura Ngai na bia. It cannot be in vain. Yes. Besa ni njega ti njuru. But start with your heart. Chokia gatho every day na ngoro yaku. Before you give an offering of thanksgiving. Uyo mathani ndoka na ndinoka moko matheri. Ndoka ukunengera. Umenye woka ndinoka moko matheri. No ngoro yaku ni yambiriria. Ko please learn to give. Kama irogeithia mutumia muthuri ciana rucini abogeithie Ngai. Abongo na gatho. O makawathi kero waikarira chokia gatho. Wathi bafu ugithamba chokia gatho. Ukiuma bafu gichomoka chokia gatho. Ukiuta kumagara mathani ndaumagara. Ira Ngai ni wega. That's what. Ugichoka. Kama iro wiri andu ndachoka. Ira Ngai ni wega nto ndachoka. Ni undu wadi wa ndachoka wega. Amukira gatho. Nie jikaraga Ngai wakoro gichoka. Gira mathani ndaigira gwakwa oyogoci. He mathire ma gucoka 0723 227 462 yes 0723 227 462 yes Emmanuel Assembly Ruaka na nituonaga andu kuma every Wednesday kuma thaa 2 ina thaa 9 cia hwaini na every Sunday nitukona githomo kuria Ruaka opposite Equity Bank tukona ibada kukwabire thaa 4 nginya thaa 7 na tukaribisha officially number 3 and the last one nituheaga andu mutu kore wetagwo Ruaka na ntuheaga merengeti na ntuheaga andu ngina irio ngina kabici any food we can ngina merengeti na mattress na wewe na kindu gya kuheana mutire mundu wathira ne kuheana please give even if it's 1000 even if 500 ne kuhira mundu nge school fees to the glory of na we kogwo ndone kogwo nigetha ukine reverend acha we kogwo nigetha ritwa ria Ngai ritwa ria gocagwo Ngai amurathime na muige meka mingi God bless you na no wage bia magana macio matano kana ngiri iyo tondu ithu ti biacara turi no ukorwo hihi na tubura na twa ciana ti ku nyumba na tutihuthiragwo no ukorwo wina marithu kana murengeti turehere nigetha tuhe aria matari Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na onawe mũtungatĩri Ngai akũrathime. Praise the Lord. 0723023684 nĩyo namba ya mĩtambo yandĩkĩtwo kĩigaga. God bless you so much. Amen. And twacoka back to the studio officially. Blessings. Amen. Thank you. Asante. Shalom.